Tũkwamũkĩre na tũkũnyite ũgeni nĩ rũcinĩ rũngĩ rwagĩrĩru mũno makĩria nĩ rũcinĩ rwa mũthĩ wa Jumamothi. Nĩ Jumamothi ya mbere ya mwaka wa 2021 tondũ ũmũthĩ nĩ tarĩki 2 na nĩ mweri ũcio wa Januari. Amwe maugaga nĩ mweri wa Mũgaa, mweri ũrĩa hihi riũa rĩambagĩria kũratha kuma o mathaa ma rũcinĩ nginyagia o thaa cia hwaĩ-inĩ ikĩingĩra kana mbũri ikĩingĩra thĩinĩ wa nyu kana ikĩingĩra thĩinĩ wa kũrĩa igĩkoragwo ikĩhingĩrwo gĩcego-inĩ. Na gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, nĩ mũthenya wa mwanya mũno makĩria mũthenya wa Jumamothi. Tũcemanagia haha o rũcinĩ kuma thaa 2 nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Muoroto mũnene akoragwo arĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahinyia marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia. Kiumia gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩa mwaka mũthiru o ũndũ ũmwe na kĩa mwaka ũyũ mwerũ tũrĩ. Mwaka mwerũ ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira. Ndiramenya hihi we ũkĩambĩrĩria mwaka na njĩra ĩhana atĩa. Kũrĩa gwa Gĩkũyũ Television Facebook itũ no twanĩrie kũgerera 0721898311, ĩyo nĩ SMS, na kũu gwa Gĩkũyũ Television no ũtige woni waku ũtũmenyithie hihi we warahũkire kũhana atĩa kwanyu, no kũraura Nairobi ĩraura mathaa ma ũtukũ, kũndũ ta Nyĩrĩ ũguo, kũndũ ta Mũrang'a Nderũ ĩraura nginyagia mathaa ma mũthenya, ũndũ ũmwe na kũrĩa mĩena ya Nyandarua. Hihi kwanyu kũhana atĩa? Warahũkire atĩa? Januari yambĩrĩirie na ũtiganu na ĩkambĩrĩria na mbura kwanyu kũu no ũtũmenyithie. Nairobi kũraura ũtukũ no mũthenya wa mathaa ma mũthenya ũgatanũka, riũa nĩ riumĩrire na nginyagia mathaa ma hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ, tũgũteithania ikinya gwa ikinya thĩinĩ wa mathaa merĩ tabarĩra-inĩ ya Ithũgũmi rĩa Mohoro. Nĩ tabarĩra ya mbere ya mwaka ũyũ na nĩ tũkũhinyia maingĩ marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia. Mamwe ma marĩa mahanĩkĩte marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ o ũndũ ũmwe na marĩa matandĩkĩtwo na marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia tũkũmaigĩrĩra haha metha-inĩ. Tũgũtithania nawe ikinya gwa ikinya ithaa rĩrĩ rĩa mbere rĩa thaa 2 nginyagia thaa 3, tũkũhinya marĩa me ngathĩti-inĩ na ndikĩrĩ waika na twĩrigaine nake. Tabarĩra ya mũthenya ya mũthia twekĩte mwaka mũthiru twarĩ nake nĩ Dan One. Ndũngĩkwamũkĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV nake ngorwo ngĩmwamũkĩra gwakĩrwo atĩ mwaka mwerũ Dan. Mwaka mwerũ nĩ mwega Kamau. Ndĩrarugithia mwaka wega. Na no wega tũtinakĩgeithania tondũ Nĩma. kĩgeithania cia mwaka mwerũ. Nĩma. Niĩ gĩkĩrĩ na thayũ wa Ngai kuma Nĩma. tũkĩrĩgaine. Nĩma. Mwaka ũyũ ningĩ wa 2021 twamba twarathimwo na mbura nĩ tondũ mbura nĩ yurĩte. Twambĩrĩria mwaka na mbura. Ĩĩ, ona last year no gũtwambĩrĩrie mwaka arabu nakĩo kĩng'ũki gĩcoka gĩgĩũka. Tũkũhoya ningĩ mwaka ũyũ ningĩ tũtikambĩrĩrie ningĩ na mawega Nĩma. no tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria ningĩ maũndũ moru magĩũke. Nĩma, na arĩmi nĩ marahanĩte ta maragĩte na wagagu wĩgĩmainie na mbura, irio ciĩ mĩgũnda na gũkaga mbura, na mbura nĩ yuraga mweri wa Dithemba hau gatagatĩ-inĩ nginyagia thigũkũ-inĩ, no mbura nĩ ĩronekanĩte ta ĩracereirwo, no rĩu nĩ yurĩte kuma tarĩki hau tarĩki 27 ũguo nĩ yurangĩte macinani ona Nairobi. Hihi ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe rĩera rĩega rĩa maũndũ megiĩ bũthi wa irio bũrũri-inĩ? Reke Na tuge kwanyu nĩ kwa irio? Ĩĩ, ta gwitũ nĩ kwa irio, although ithuĩ tũrakoretwo tũkĩgetha mbembe, Nĩma. no waru cirakĩrĩ mĩgũnda-inĩ. Nĩma. Ah, niĩ thigũkũ ndinahota gũkĩinũka, ndĩrakiugire tondũ ngĩkĩrĩ gũkũ Nairobi na andũ akwa Nĩma. na arata tondũ kũrakĩrĩ kũndũ kũingĩ ndĩragĩcerangĩte. Nĩma. Ndĩracerete nginya na gũkũ Mũrang'a, Nĩma. kũndũ na gũkũ gĩthiĩ Mũthithi. Nakuo kũu no wakorete mbembe cigĩthiĩ kũhiana ta cikũhoha. Ndĩrathiĩte kwa my sister na haha Gatanga, Kĩũnyũ, nakuo mbembe warora mbembe nĩ thaka mũno. Korwo citinaurĩrwo cingĩatuĩka itũngũrũ. Niĩ njuge Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha nĩ tondũ wa mahoya marĩa andũ ningĩ marakĩhoire tũgĩthiĩ gũkĩrũgia mwaka. Nĩgetha Ngai nĩ arathimire mũgĩkũyũ harĩa hothe arĩgĩthiaga, gũtirĩ hĩndĩ akagĩa ng'aragu. Ngĩmuonia kuma kũrĩa kuma Ngũng'ũ nginya Karibatũra, Nĩ ma. na nĩkĩo ona mbura nĩ ĩracokire kuura nĩ tondũ mũgĩkũyũ harĩa hothe arĩ na bũrũri wothe andũ nĩ mahoete Kamau. Nĩ ma, na tũkwambĩrĩria na marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia, na ĩmwe ya riboti ĩrĩa ĩhanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ ĩrahanĩkire mũthenya wa ira, nĩ ũguo ngathĩti ya The Daily Nation kana Saturday Nation yandĩkĩte Uhuru big new year offer. Na ngathĩti ĩno ĩkĩhinyia karatathi kau namba 8 kana namba 8, health workers get 500% pay rise. Nĩ kũrarĩ na mũgomo wa arigitani. Arigitani aya a gĩkĩro kĩa arigitani nĩ magomete no nĩ macokire makĩiguana na thirikari mwaka ũtanathira. No kũrarĩ na mũgomo wa clinic officers na arigitani a gĩkĩro kĩa nurses, na mũthenya wa ira nĩ marekĩranĩire ngirimiti toguo ngathĩti yandĩkĩte. Nĩ ũkuona minister Mutahi wa Kagũhau na maabitha clinic officers o ũndũ ũmwe na arĩa a manathi kana nurses magĩkĩranĩra ngirimiti. Hihi nĩ tugaga too little but too late? Reke njuge thirikari nĩ ĩragĩkire wega, nĩ ĩrageririe. Nĩma, mũrũgamo. Mũrũgamo at least ya Matigũkĩgoma mandagĩtarĩ. Nĩ ma. Nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ arwaru. Nĩ ma. Na nĩ ngwĩra kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa tũtekuona andũ megũtũrigita, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkumia. Atongoria gũtirĩ hĩndĩ mangĩumia tondũ o mekũhaica gatege mathiĩ bũrũri ya na nja. Niĩ njuge mũcemanio wa ira ũrambĩte ũkoma na gũtirarĩ kwega tondũ Mũtahi wa Kagwe nĩ marambĩte gũikara na arũgamĩrĩri arĩa makĩrũgamagĩra mandagĩtarĩ na nĩ maracokire mara walk out marauma. Mũtahi wa Kagwe nĩ aracokire oya thimũ arahũrĩra president aramwĩra rĩu handeithĩrĩria tondũ niĩ andũ aya nĩ tũikarire nao thĩ mathaa maingĩ na tũtirĩ tũraiguithania. Nĩrĩo president arekirwo Zoom nĩgetha rĩu mandagĩtarĩ aya president akĩmahe the promise ĩrĩa aramerĩire na aramerĩire 500% increase. Hano kamũcibi ningĩ tũkĩgatha nĩ tondũ mbeca thirikari Kamau nĩ kũratuĩka thirikari ningĩ na mbeca. Na nĩ ma. Na mbeca ici cigũkiuma kũ? Ta rĩu ona ũngĩingĩra supermarket indo thaa ici nĩ ciambĩte kũhamba. Kwambatĩra. Ĩĩ, na mwaka ũyũ nĩ mwaka ũgũkorwo ũrĩ mũritũ hanini nĩ tondũ ciana kuma Monday twambire gũcokia thukuru hau no tũgũka. No niĩ ingĩkiuga ũhoro wa mandagĩtarĩ, president nĩ arekire wega mũno tondũ we nĩwe mũthamaki na nĩwe tũroraga na mũthamaki ndahũragwo. Reke tũkiuge rĩrĩa okire ihinda rĩrĩa akĩanĩrĩire na Ngai, Ngai arakĩmũhutia arona bũrũri ũyũ nĩ wake na tondũ nĩwe twagĩcagũrire arakĩona nĩ wega aikare thĩ na mandagĩtarĩ na nĩ amerĩire na mandagĩtarĩ maugire nĩ megũcoka wĩra, although nao manurse nao matirĩ maraiguithania wega, koguo bado hau harĩ ona mbara tondũ manurse nĩ marakiuga by end of January kĩndũ February-inĩ thirikari no ĩkorwo yaranĩirie nao nĩ tondũ ona ũngĩthiĩ thibitarĩ ta ya Kenyatta nurse no wambaga gũka mbere kamũira ndagĩtarĩ okĩte akamba gũthima agũtĩkia agũthambia akorwo nĩ accident nĩgetha agacoka rĩu agakũriba harĩ ndagĩtarĩ mũna kana rumu ĩrĩa ũgũgĩthiĩ. Niĩ no njuge president na ndĩkĩmũhe na gĩtĩo nginya manurse nĩ marorwo Kamau nĩgetha mũndũ wothe kweri ĩyo risk allowance marereirwo tondũ nĩ ma kwĩna kĩng'ũki nao nĩ maretigĩra tondũ nĩ mwĩrĩ ta ũrĩa ũngĩ na wĩna thakame, koguo niĩ nĩ nguona nake president bado ona nginya manurse nao nĩ magĩikarwo nao thĩ matige nao gũkĩgoma. Tukĩrora na mwena ũngĩ Dan, he hĩndĩ Raila Odinga ĩrĩga kwaria kũruta ndũmĩrĩri mweri mũthiru kana mwaka mũthiru mweri wa Dithemba akiuga kana akĩũria arigitani aya nao matige kũhana ta mangĩ oya kamweke karĩa gekuo kegemainie na kĩng'ũki gĩkĩ kũhana ta marathiũra thirikari nĩgetha ĩkorwo ĩkĩmathĩngĩcũrĩra maũndũ maya megiĩ wongereri wa mĩcara na maũndũ megiĩ risk allowance. Nĩma wĩra ũyũ mararuta nĩ wĩra wĩna ũgwati na nĩ tũrona magĩkua me mũhari-inĩ wa mbere nĩ ta othe nĩo me battle line ĩrĩa ya mbere biũ harĩ maũndũ megiĩ COVID. No hihi nao nĩ magĩkorwo makĩrora the situation ũrĩa ĩhana ya bũrũri economy, ndaigua wahutia maũndũ megiĩ economy na kuma mũthenya wa ira magoti marĩa mothe mekũtĩtio nĩ thirikari rĩu nĩ marambĩrĩria kũrĩhwo na ũngĩthiĩ kũrĩa gwa gũtũma mbeca kũgerera thimũ nĩ ũrona rĩu kuma ira nĩ wambĩrĩria kũrĩhio. Hihi na economy ũguo ndaigua uga rĩ twĩnyitanyitie mũcibi economy itũ nĩ ĩratwĩkĩria gũkorwo tũkĩongerera andũ angĩ mĩcara ihinda rĩrĩ? Ihinda rĩrĩ tirĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩikara thĩ kana arigitani gũikara thĩ na gwĩtia thirikari mũcara tondũ mangĩrambĩrĩirie gweterera no nao thirikari nao mandagĩtarĩ macokire makĩona atĩrĩrĩ angĩkorwo BBI nĩyo ĩno nĩ ĩroka harĩa ũhoro waumire BBI nĩ ĩroka na nĩ ma nĩ nĩ ĩkũhũthĩra 14 billion. Raila akĩamba agĩtũhe nĩ ĩrahũthĩra 2 billion ndimenya mathabu marĩa ambĩte gwĩka nao mandagĩtarĩ makĩona ca nĩ ithuĩ tũra risk na wĩra ũyũ na tũrikiriskaga rĩ koguo no nginya ona ithuĩ tondũ nginya PPE gũtirĩ kiti gũtirĩ tuna risk nene mũno koguo reke twambe twarie na thirikari tuone kana kahinda gaka nĩko karĩa kagĩrĩire ga gwĩtia mũcara korwo tiko reke nyambe ngwĩre hĩndĩ arigitani merega kũgoma o kwĩ mĩeri ĩrĩ Kamau na andũ aingĩ nĩ makuire na njĩra nene mũno no rĩu haha thirikari nayo ĩkona kweri ĩngĩ take any chance ĩndĩrĩ hanini andũ aingĩ nĩ megũkua na Kenya still bado nĩ ahũtu nĩ mekumĩra bara na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ mũhũtu aumĩrĩte bara. Niĩ ngũiga atĩ mandagĩtarĩ kana wĩra wa ndagĩtarĩ he hĩndĩ ningĩ tũroraga maũndũ mangĩ ta ũmũndũ ũkona atĩrĩrĩ rĩrĩ nĩ rĩtana ti mbeca tondũ ũngĩrora mbeca atĩ na kũrutĩra na ũrĩa ũngĩhota kũruta wĩra ĩyo tigio njĩra ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩ njega mũno. Koguo kũruta wĩra wa ndagĩtarĩ nĩ mũndũ atĩ ngoro-inĩ yake gĩtina-inĩ nĩ mũndũ wĩrutĩire gũtungatĩra mũingĩ nĩ ta mũhunjia. Mũhunjia nĩ akoragwo agĩtwo atĩ we thiĩ ũtungatĩre andũ ũhunjĩrie andũ ũmarute kũrĩa ũmatware kũrĩa ũmonie ũrĩa magũikara gũkũ thĩ kũrĩa igũrũ magagĩthiĩ. Nao mandagĩtarĩ nao niĩ nĩ nguga ona makĩheagwo mbeca ici maraheirwo no wĩra nĩ marute tondũ ona mandagĩtarĩ Tondũ no tũgĩthiaga mathibitarĩ nao nĩ magũtarire, ũthiaga ũgakora ndagĩtarĩ hau, mũndũ nĩ arehirwo arĩ o gĩtĩ-inĩ, tondũ service ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrutwo nĩ mandagĩtarĩ. Bũrũri ũyũ ngwĩraga aruti a wĩra, Kamau, nĩ mathiaga makĩgũtaraga makĩgũtaraga. Ta nĩ tũmũrĩke hau rĩu, tũgacireka tũraingĩrĩra kegiĩ economy ya bũrũri as ũrĩa ĩhana kuma mũthenya wa ira. Ndakwĩra magoti nĩ maracokire normally o ũrĩa warĩhaga magoti COVID ĩtanoka. Nĩ twahetwo mũkana ũcio nĩ Ukur Yatani na nĩ tũrambĩrĩirie kũmona tũgĩtũma mbeca, tũratũmaga rĩngĩ tũhũthĩ wa 1000 tuonire kuma ira nĩ tũrarĩhio, na ũndũ ũyũ rĩu ũgatuonia atĩ rĩu normalcy nĩ ya return na ĩra return wega. Mwambĩrĩrio nĩ tũkũingĩra megiĩ mathomo na ũgwati ũrĩa na mathĩna marĩa me thĩinĩ wa sector ĩno ya mathomo. Ndona ngathĩti ya The Standard ĩrauga Magoha arauga ndarakoma nĩ kũmaka nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ mathomo, na nĩ twambe tũmũrĩke maũndũ ma megiĩ economy ya bũrũri. Hihi economy nĩ ona atĩ kũhũrĩka cabi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩu mweri ũyũ tũrĩ gũthiĩ na mbere? Niĩ hakwa reke njuge bũrũri ũyũ economy na ũgĩcoka ũrore ndora thaa ici harĩa ĩrĩ yambatĩrĩte. Ĩ igũrũ biũ. Ĩ igũrũ, kuga atĩ bũrũri ũyũ tũkũhota gũteng'erania na thĩ iria ingĩ, nĩ ũndũ ũgũkorwo ũrĩ mũritũ mũno. Thaa ici gũtirĩ ũndũ ũgũkorwo ũrĩ mũnene mwaka ũyũ na ũgũkorwo ũrĩ mũritũ tiga Ngai atũiguĩrĩire tha, nayo thirikari yone ũrĩa ĩngĩhota kuoya kũngania mbeca na njĩra ĩngĩ, no ti gũtax atĩ yongerere indo, tondũ kuga yongerere indo, ona ũrenda indo akorwo nĩ ta bũrũri wa Kenya, ũngĩrora indo ũrĩa cikorwo cihambĩtio tax, niĩ ona nĩmakaga, tondũ andũ aingĩ ona mathiaga kũgĩra indo Uganda, Tanzania, magacigereria njĩra iria cigererio cikinye Kenya tondũ cina raithi. Ngirathi ĩno ya maĩ gũkũ ĩkĩendio ciringi 100, Tanzania nĩ ciringi 20, na indo cirauma port ĩno itũ ya Mombatha Tanzania, kĩrĩa Uganda ĩkageria barabara itũ nginya Busia border, cikaingĩra kũrĩa, no ningĩ cigacoka cikarehwo bado Kenya. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩtũiguĩre kana iguĩre mũndũ wa kawaida na tha nene mũno, tondũ economy ya Kenya ĩtangĩkũrio, na niĩ nĩ njugaga kĩrĩa kĩngĩtũma economy ya Kenya ĩkũrio wega nĩ kĩndũ ta agriculture. Agriculture, kwa arĩmi no mahote kũ-produce indo nyingĩ mũno mĩgũnda-inĩ, waru nĩ mũingĩ, mbembe, kahũa, macani, arĩmi othe, atĩ mũrĩmi wothe ena na mbeca mũhuko, ona ithuĩ tũgũkorwo twĩna mbeca twĩ Nairobi. No rĩu ũkona atĩ mũrĩmi nĩ amba ahũrwo, ndarĩ na mũteithia, gũtirĩ mũndũ ararĩria mũrĩmi. Ũcoke wone atĩ o mũrĩmi ũyũ na ithuĩ Nairobi na mũgũnda wa mahiga tũrehoka arĩmi aya nĩgetha matũrehere irio. Ngona bũrũri ũyũ ndũngĩhota gũkũra. Niĩ ngwĩhoya thirikari nĩ ũndũ wa economy, tondũ rĩu mbeca ici cirongererwo mandagĩtarĩ cikuma kũ? Cikuma o mĩhuko itũ tũtaxwo. Kamau, ĩno nayo nĩ ĩngĩ, nĩ BBI no ĩkũrĩa mbeca mwaka ũyũ. Ningĩ ũmenye rĩu akorwo nĩ ta andũ arĩa marenda kũrũgama itĩ matingĩamba kũruta mbeca cia campaign, koguo mambĩte gũkinya mbeca nĩgetha atĩ nĩ ũndũ wa 2022 mahote rĩu gũitanga mbeca, matũhe ka 50 ka 50, nĩgetha atĩ bado 2022 tũgakĩhota gũkĩmacokia o itĩ iria makĩrĩ. Niĩ nguona bũrũri ũyũ nĩ ma Uhuru nĩ arageria mũno mũno kũruta wĩra, no ateithĩrĩria ake acio nĩo matarahota kũnyita president guoko wega, mamwĩre njĩra ĩrĩa njega tũngĩhota gũtongoria bũrũri ũyũ nĩ kũrogota mbeca na njĩra ĩngĩ, no ti gũtax mwananchi wa kawaida. Tũingĩre rĩu macio megiĩ macio. Ndaigua ũkĩhutia president akĩaria tarĩki 31 hwaĩ-inĩ ũcio kũgerera station kana nyũmba cia mohoro, harĩ kaũndũ araugire, na araugire na nĩ akoretwo agĩkauga, akauga ihinda nĩ ikinyu bũrũri tũkorwo tũkĩgarũra gatiba, na nĩho ndaigua ũkĩhutia hegiĩ riboti ya BBI na mendekithia ma riboti ĩyo nĩ gwĩka maũndũ megiĩ kura ya maoni. Kamĩtĩ ya IEBC oro kiumia gĩkĩ nĩ ĩrakorirwo ĩkĩambĩrĩria mũtaratara wĩgiĩ ũthũrimi wa thaĩri cia andũ arĩa marakorirwo mathainĩte nĩgetha tũtabanie kura ya maoni. Hihi priority citũ na maũndũ megiĩ ũkũria ũcio ũrauga economy na maũndũ megiĩ ũteti ũyũ wa BBI na kũgarũra gatiba nĩ tũracitwara ũrĩa ciagĩrĩire? Na economy ũrauga ĩ harĩa thĩ, ũrauga dola thaa ici ĩ igũrũ gũkĩra ũkĩringithania na ciringi ya Kenya. Reke njuge BBI na twarie, tondũ mwaka ũyũ tũgũkorwo tũkĩaria ma. BBI tiyo kĩhonia kĩa Kenya, tiyo kĩhonia kĩrĩa ĩgũtũrehera ngima metha-inĩ. BBI nĩ atongoria nĩ tũthomete, nĩ atongoria marethera itĩ. Bũrũri ũyũ nĩ wagĩrĩire gũkorwo tũkĩongerera another members of parliament 70. Reke tuge ca aya nao megũka o mwaka nĩ tũrĩ nĩ marĩ tũrĩhotaga kũmarĩha mbeca cia tax money bilioni 20. Kĩhonia gĩa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ BBI? Aca, korwo nĩ itĩ marahotaga kũgayana itĩ, mangĩrabangĩte atĩrĩrĩ, katiba ĩno ĩho rĩ, ndĩrĩa ĩrahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ mawatho maya makĩrwo katiba-inĩ ti o nginya atĩ BBI ĩrehwo referendum, nĩ twarwo bunge, mawatho marĩa meho manini macenjerio bunge. Njuge na njĩra njega, kĩndũ ta hero atĩ we warĩkia thukuru kana wĩ thukuru no ũrĩhotaga kũheo mbeca nĩgetha ũgahota ciahota gũgũteithia akorwo ndũkĩ na mbeca, kau ti kaũndũ ka referendum, nĩ kaũndũ ka bunge yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩarĩrĩria. Gĩtĩ kĩa prime minister na deputy wake, acio andũ ana kana atano arĩa marũagĩra itĩ, acio nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩikara thĩ mone atĩrĩrĩ, nĩgetha tũkore andũ aitũ rĩ, Uhuru Gĩkũyũ-inĩ nĩ ũraiguĩka rĩ, Ruto Eldoret kana Rift Valley nĩ ũraiguĩka rĩ, Raila Nyanza nĩ ũraiguĩka rĩ, Wetangula na Mudavadi Western nĩ maraiguĩka rĩ, Kalonzo North Eastern na Eastern nĩ ũraiguĩka rĩ, mangĩikara atĩa metha-inĩ nĩgetha moke maiguithie andũ ao? Reke tũikare metha-inĩ tũgĩe na consensus, twarie, tũgĩcoka kuma atĩ ndogo nĩ kuoneka, ndogo ya white, tũkuma na idea njega mũno nĩgetha tũthiĩ twĩre andũ aitũ, tũmere nĩ tuona 2022 Ruto nĩ agatuĩka president, Raila nĩ agatuĩka deputy prime, kĩrĩa prime minister, Kalonzo deputy, Mudavadi deputy, aya angĩ nao maheo minister, maiguithanie mahũthĩra cai manyua wa ciringi 1000 harĩa Serena, gũkĩra atĩ Kamau tũreherwo maũndũ ma kũhũthĩra 14 billion thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Niĩ ngona nĩ ũndũ wa economy harĩa ĩkinyĩte na BBI, na niĩ nĩ ngwĩraga BBI andũ aingĩ matiramĩbatara na matiramĩenda, na ũthiĩ ground-inĩ. Niĩ ndĩ mũndũ ũthiaga ground-inĩ, ũgathikĩrĩria andũ, ũgathikĩrĩria atumia. BBI andũ arĩa maramĩbatara nĩ mũndũ ũrethera gatĩ gake ga 2022 harĩa agakorwo na harĩa akarĩra keki yake. Ĩĩ, nyamũ ĩno ya kana campaign ici tũkorwo rĩu tũgĩciambĩrĩria, tondũ ironeka ta campaign kĩmũrutio. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩraugire kuma January rĩu nĩ campaign kĩmũrutio cia BBI ciaya gũtubia ona makĩria economy ya bũrũri wa Kenya. Thaa ici akorwo mũcibi wĩkagĩra 32, mwaka ũgĩthira njohero yaku ũkorwo ũgĩkĩra 29, tondũ no nginya wambe wĩgathe. Njuge atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ nginya ciama na ũrĩa tũkuona mwaka ũrĩa, ũrĩa tũkuona Uhuru matarĩ hamwe na mũnini wake, to mũnini wake he handũ hegũkinya one rĩu rĩ, nĩ ndakinya rĩu, nĩ ndagimara, reke thiĩ na niĩ ngĩethere kura ciakwa cia 22. Jubilee ĩ hakuhĩ gwatũkana, na no nginya mwaka ũyũ ĩrĩatũkana nĩgetha deputy prime ũrĩa president Uhuru William Ruto athiĩ kando na athiĩ na andũ ake. No rĩrĩ Saul kũrĩ nĩ araumire kĩama kĩa Jubilee mena Isaac Mwaura, rĩu mara support mwena wa Ruto. Niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici gũtirĩ mũndũ mũtongoria ũcagũrĩtwo na kĩama kĩa Jubilee, na nĩ kũheria maraheria Uhuru, makamũheria me hamwe, no matirĩ hamwe, nĩ tondũ nĩ marona Uhuru gũtirĩ gataraca kangĩ ekũmaringia ga 2022. Hihi onao nĩ kahinda metereirio na maretwo nĩ arata ake marũge? Rĩu rĩ, Uhuru angĩmarora wega kagoti thĩiniĩ no mone kena rũa, atĩ mũndũ rĩrĩa arĩruta kagoti gaka ahote kũgarũra agekĩra rĩu ningĩ wegega karĩko bado nĩ ngarĩ. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, thaa ici ajumbe othe mararora Uhuru makona Uhuru nĩ kũritaya ritaya na ndararegera gĩtĩ-inĩ, makona mũndũ ũgatũringia gataraca-inĩ na kĩama kĩrĩa gĩkũbomwo gĩa 2022 akona ta kĩa political party kĩa William Ruto nĩ njĩra ĩno. Nĩ ndĩronire makĩenda gwĩka atĩ kĩama kĩa hurubaro, slogan yao nĩ kĩama kĩa hurubaro. Kĩretwo UDA. Ĩĩ, na gaturiko, ĩĩ, na gaturiko mũthĩ no tũrĩkarora tondũ nĩ kangenia mũno. Njuge atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ ũgũkorwo atĩ maũndũ maingĩ nĩ mekwĩyumĩria, nĩ tondũ andũ arĩa marauga atĩ marĩ mwena-inĩ wa mũthamaki, na nĩkĩo ona nginya matiramũhe nginya gĩtĩo mũthamaki, thaa ici maramũruma. O mũndũ enda kuga kiugo mararuma mũthamaki ũrĩa mekwenda. Mũthamaki ndarumagwo, nĩ tondũ akĩrĩ na rũhiũ rwake. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, niĩ thirikari ĩno korwo no wende kũrutĩra andũ wĩra, Ruto magĩikarĩre thĩ na Uhuru mũthamaki na Raila, mone atĩ bũrũri ũyũ nĩgetha tũũtware harĩa bũrũri wagĩrĩirwo rĩ, tũkinye ta Singapore harĩa ambĩrĩirie na Kenya, na Singapore thaa ici ithiĩte mũno rĩ, tũngĩka atĩa? No reke nyambe ngwĩre, andũ aya kĩama tondũ no tũkamacagũra 2022 manyitane, nĩ macenjia gĩthaka, nĩ mathiĩ gĩthaka kĩngĩ kĩa forest ĩngĩ, no No arĩ amwe, koguo gũtirĩ wĩra marĩkorwo makĩruta, tondũ siasa cia Kenya twacagũrana ũmũthĩ, rũciũ tũkambia siasa cia mwaka ũcio ũngĩ. Tukĩrĩkia ciĩgiĩ ũteti nĩgetha tũikĩrie harĩ maũndũ, harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda twĩcũranie tuone kana nĩ ũndũ ũngĩrehe. President rĩ, president arauga agenda yake nĩ kũrehe ũrũmwe gatagatĩ ka Kenya na gũtigĩrĩra economy ya bũrũri nĩ yacoka harĩa yarĩ. Agenda ya mũteti prime minister ũrĩa warĩ prime minister Raila Odinga, aroneka agenda yake nene nĩ BBI na kura ya maoni ĩtabanio nĩgetha rĩngĩ kũmenyeke ũrĩa gũgũikara kuma hau. Agenda ya deputy president rĩ, nake rĩu nĩ gĩtĩ kĩa ũthamaki 2022. Hihi atongoria aya atatũ na maroneka ta o anene mũno makĩria rĩ, maya gũkorwo mena o mũndũ ena agenda yake kĩũmbe, na hihi ciothe cia gũkorwo igĩkinyanĩra? Na president arĩ wika, hihi na rĩngĩ areciria rĩngĩ mena Raila na aya gũkorwo wika. President ndarakoma agĩciria bũrũri ũyũ kana kĩoneki gĩake harĩa atige mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ nĩguo tũrabatara president atũteithĩrĩrie. Nĩguo wa wĩra. Nĩguo wa wĩra. Nginya rĩngĩ na gatagatĩ. Nĩ ngũmwĩhoya oke rũthiomi rũrũ tũraria, ambe oke atũcerere. Ndĩmũhoete na njĩra nene mũno ndĩnyihĩtie, tondũ nĩ mũthamaki wa bũrũri. Nĩ acoke gĩkũyũ-inĩ, oke twarie maũndũ marĩa mekuo, tondũ nĩ ma jeci bado na kũrĩa gĩkũyũ-inĩ ti ngenu na mũthamaki ndingĩkĩmũruta nguo, nĩ tondũ nĩ tũrakĩmũbatara. Ngauga atĩ kĩoneki kĩa president kana fo agenda ciake, Kamau, citirĩkinyanĩra, tondũ thaa ici gũtirĩ mũndũ ũrabatara president. Atongoria aya menao, ithuĩ ciana ciake nĩ tũramũbatara, tondũ nĩwe baba. Nĩ tũrenda oke nĩgetha tũmwĩre mathĩna marĩa ithuĩ tũrenda atana gũcoka na mũciĩ. Ngoiga atĩrĩrĩ, Ruto thaa ici kĩrĩa areka kana kĩrĩa egũkorwo agĩka nĩ gũthiĩ kũrĩ andũ na kũmera, niĩ nĩ ngamwĩkĩra ũna, nĩ ngamwĩkĩra maũndũ maya mwanjagũra. Gaka tiko kahinda ka siasa atĩ Ruto akorwo agĩtwĩra ũrĩa agatwĩkĩra 2022. Nĩ kahinda ga gũtuonia atĩrĩrĩ, 2022 ndongagĩkorwo ndĩ oho rĩ, na niĩ ndĩ na Raila nĩ tũkorwo tũkĩrwarĩra gĩtĩ gĩkĩ rĩ, tũgwĩka atĩa? Hau hatirĩ tũke harĩ Raila ũcio, nake ndarakoma nĩ ũndũ wa BBI, nĩgetha akĩige history, nĩgetha ya rũrĩrĩ rwake na ya rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ rwa bũrũri, atĩ nĩwe katiba nĩwe ugaga. Ngona atĩ no mbeca tũgũcoka mũhuko, no mbeca tũgũtaxwo nĩgetha BBI ĩhote kũhetũka. Ngona andũ aya korwo nĩ maikara thĩ marĩ othe, metane, geithio ũyũ, geithio ũyũ, tũgeithaniei twĩ hamwe. Mĩaka ũyũ ndatigaria mwaka ũmwe rĩ, mũkũndeithĩrĩria atĩa nĩgetha ndute wĩra? President acokete maminista make, ma CS, amere, rĩu rĩ nĩ mũrangũithia, we ndĩmũhete mahinya manene mũno ma kũruta bũrũri ũyũ kana kũrutĩra bũrũri ũyũ wĩra, mũtiraruta ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ no gũkaya marakaya, inyuĩ mũroka kũnjĩra wĩra ũrĩa mũraruta no ground andũ matira, andũ no kũrĩra mararĩra. Ona thaa ici mũndũ rĩu thaa ici ũrageria kũhũrana na katero cia kahũa na macani nĩ Munya, tondũ reke ngwĩre, ministry ĩyo nayo nĩ very powerful na ĩna broker citendaga kũhutĩra itĩ ici citũre cirĩaga macani na kahũa. Niĩ ngona president tũmũhoere Ngai mwaka ũyũ atigia kĩrorero gĩake kana ciĩranĩro ciake iria arĩ nacio cikinyanĩre, nĩgetha agĩthiĩ gwĩka atĩ kũritaya agatũtiga moko-inĩ mega ma Ngai. Nĩgetha tũikĩrie, no tũrĩciĩrie hanini tu ũteti wa Nairobi. Nairobi nĩ gũkũrika thĩinĩ wa maũndũ megiĩ siasa na ũteti, na nĩ mambĩrĩirie kwĩyarĩra maũndũ megiĩ kĩama kĩa Jubilee gĩkĩrĩkana kĩenda kũrũgamia rĩngĩ Dennis Wawerũ, o gũtuĩka kwaya gũkorwo kũrĩ na ithurano cia wamũrani, kuona kũrĩ na ahũranĩri angĩ ta Agnes Kagure. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩrethengirie thĩinĩ wa ithurano ici, gĩkiuga gĩkĩenda gũkorwo gĩkĩnyitana na Jubilee arĩ ta njĩra ya kuonania ũrũmwe wa handshake ĩrĩa makoretwo nayo. No kũrĩ na andũ ta Philip Kisia ũrĩa warĩ town clerk wa Nairobi nĩ ararũgama, na harĩ na andũ angĩ ta Miguna Miguna nĩ maragĩtindĩkwo nĩ kĩama Na kĩa Wanjiru. Third Way Alliance. Wanjiru ndarĩ araumanũkio biũ, no kũrerĩkana ya kũrũgama na kĩama gĩkĩ kĩerũ kĩa United Democratic Alliance kana UDA. Hihi Nairobi nĩ capital city, nĩwona ũteti ũrĩa ũgũkorwo wĩ Nairobi thĩinĩ wa mĩeri 2 tũgũkorwo ũgĩcokia Nairobi na thutha kana tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere? He handũ thaa ici na andũ matigenda gũciaria mũno, nĩ tondũ wathiĩ macinani, mũndũ wa kawaida thaa ici ndarenda mũndũ ĩkũreherwo, arenda mũndũ aramũrora na ũruti wake wa wĩra. Ngona Jubilee ĩgĩtũrehera Dennis Wawerũ, nĩ ngĩrabataire kwamba gũikara thĩ yone kana ũcio nĩwe ũkorwo wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthamaka Nairobi. Kagũre nĩ ona ndimũĩ, ona no rĩtwa ndĩraigua rĩa madam ũcio ũretwo Kagũre. Ngona na Kamau, reke ngwĩre ũrĩa kũrĩ. Ndũkariganĩrwo atĩ Sonko kura yakwa ĩmwe yũrĩte, ona aremetwo nĩ kũruta wĩra. Arĩ na kura 800, 800,000. Thaa icio onakorwo nĩ atete kura, no agatete kura ngiri ta 300. Koguo Sonko Nairobi arĩ ona kura 500. Raila maranyitana na Jubilee nĩgetha gĩtĩ kĩa deputy gĩkanengerwo mũndũ wa ODM, hau nĩguo harĩ. Ruto nake mũndũ ũrĩa kũrehe na tiwe kũrehe tondũ ena andũ ake thutha, we no guoko kũhota kũmatindĩka na guoko kũrĩa gwake amere rũgamio ũyũ. Niĩ ngona mbara nĩ gũkorwo ĩrĩ nene mũno na ũruti wĩra wa Nairobi ndũkũrutĩka, na Jubilee gĩtĩ gĩkĩ yathaka nĩ ĩgate, na ĩgate na njĩra ĩno. Sonko mũndũ ũrĩa aga support auge nĩ mũndũ ũyũ, tondũ yuthi reke nyambe ngwĩre Nairobi nĩ ĩteithĩtio maũndũ maingĩ mũno nĩ Sonko. Ona Sonko akĩremwo nĩ kũruta wĩra na kũgonderera na kũhũra gĩthũri, harĩ JSC ĩho na nĩ ngurubu ĩrĩa nene mũno ya yuthi na nĩyo ĩcagũranaga na nĩ yendete Sonko. Ngakwĩra atĩ mũndũ ũrĩa Sonko ĩkũmũnyita guoko na twĩ haha nawe no tũgaciaria, ũcio nĩwe ũgacinda Nairobi. Na ũguo nĩguo kũrĩ. Na hihi gavana ũyũ mwerũ ona agĩcagũragwo hana gavana ceremony kana ndarĩ na mahinya, tondũ tũrakĩririkana honge inya nĩ cianeanirwo kũrĩ Mohamed Badi, ũguo ona agĩcagũragwo ndũrĩ na wĩra mũnene mũno, budget yake bado no nini, hihi no wĩra ũrĩa hihi wa gũkĩonekanaga na gũgĩtwarithagio ngari na gũkuo na gũtongorio, kana no wĩra he wĩra egũkorwo naguo as per se hana ta gavana? Badi ũngĩririkana arehirwo nĩ president nĩgetha ateithĩrĩrie Sonko kũruta wĩra, na wĩra wake nĩ wambĩrĩirie kuoneka Nairobi. Ona gavana tũgũcagũra tondũ already Badi ena ministry iria arakĩrũgamĩrĩra. Nĩma. Ũcio akorwo atĩ we no gavana, rĩtwa gavana. Na nĩ athainĩirwo mbeca. Ĩĩ. Nĩ acting governor. Ĩĩ, na rĩu kĩrĩa arĩkaga gavana ũyũ tũgũcagũra nĩ kwĩrwo atĩ mbeca ici nengera Badi nĩgetha arute wĩra, na ũgatigwo tũbeca tũnini ithe twakũrĩha mĩcara. Nĩma. Niĩ nguona atĩrĩrĩ, ona Nairobi tũtirabatara gavana thaa ici. Badi onakorwo nĩ katiba, katiba tondũ ĩkĩrĩ ho no gĩtũkorwo twĩna gavana tondũ gũtikĩrĩ. No niĩ korwo nĩ niĩ ndĩrorio no njuge Nairobi to nginya tũcagũrane. Mwaka ũyũ twatigio ũmwe rĩ, Badi nĩ athiĩ wĩra na wĩra na mbere, wĩra ũrutĩke. Nĩ ngatho. Tũgũcokererie rĩu, ndĩrenda tũgũcokerie rĩu tũmũrĩke itarĩ ciothe, tũmũrĩke rĩu riboti nene mũno makĩria kiumia gĩkĩ na kiumia gĩkĩ gĩũkĩte, nĩ riboti ĩgiĩ mathomo. Na ngathĩti ya The Standard ĩrauga The Mask Nightmares, ĩrauga nĩ maũndũ kaũndũ karĩa kena ũritũ mũno makĩria nĩ thĩna wa tũrembeko kũhumbĩka maniũrũ na kanua. Na nginyagia Magoha arauga mask are a must, there is no negotiation about that, that is why I'm having a sleepless night as we think of how to acquire them. Arauga onake ndarakoma. Hihi na nĩ ho kĩhena kĩbarũa kĩritũ mũno makĩria ndanhegie atĩ ciana igũikara na tũrembeko ciĩ cukuru. Mwana nĩ ona nginya mũciĩ ndahotaga gũikara na karembeko, e cukuru nĩ ekũhota kũ maintain ũũ? Mwarimũ egũkorwo na mawĩra merĩ ma gũcabĩ kana kũnyabara mwana ũyũ amũthomithie na atigĩrĩre nĩ ekĩra karembeko as always kuma kĩroko nginyagia hwaĩ-inĩ. Ĩyo nĩyo ndereti rĩu ĩrĩa nene twĩnayo thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ĩkĩroka. Tũrĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, nĩ thĩinĩ wa ceceni ya Gĩkũyũ TV tabarĩra nĩ ithagumia rĩa mohoro. Twĩna Dan Wandu, nĩ mũthathaũri wa cigĩrĩti na no mũteti na mũtongoria gũkũ Nairobi, nake tũramũrĩka nĩ marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia. Nawe no ũtũtũme ndũgũ kũrĩa gwa Gĩkũyũ Television Facebook itũ, ũtigĩrĩre woni waku harĩ marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia, na hihi ũrĩa ũreciria maũndũ megĩmainie na ũcokeria wa mathomo kiumia gĩũkĩte. Ũrona ta hena kĩbarũa kĩnene mũno makĩria harĩ thirikari, na nĩ ũrona ũndũ ũyũ ta ũrahanyũkirio makĩria, kana hihi rĩ gũtirarĩ na njĩra ĩngĩ no nginyagia tũkorwo tũkĩrikania maũndũ maya mothe na tũmatue maũndũ ma gũtwarithia na mbere maũndũ megiĩ mathomo. Ikereka rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa kerĩ, tũkorwo tũkĩhinyia maya na njĩra ĩna ũrikĩru makĩria, ĩna ũrikĩru makĩria. Tũtwani nginya kũrĩa gwa Gĩkũyũ Television na tũtwani nĩ kũgerera 0721 890 311. Njitoka mauanya gũthiĩ ndũgathiĩ haraya, twacoke thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ ihinda rĩtarĩ coho makĩria. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.